Like now, let me talk to you. Then you want news to share for you Kenya, na tunado mohoro ha. Oge karade we rorere news shito. Dageka ikomishia bere. Kana ikomina ithano ciaragia ndeto cia gikuo. Koigua oguo tu ati ni mohoro hwaini. Kindu kia mbere andu 20 ni makuire Sariga. Makiuma mathiko. Makire kiugo bathie mo gukuite arutwo ni makuire othe njira Mombatha. Makire kiugo muthuri mwe ni oragire muka kiroko na kahiu. Icio ikehera mutumia omwe thutha wa gukorera muthuriwe na mwendwa ungi ni amatemengire eri. OCPD wa mwana ucio nare kirohoro ucio mukonde. Mutungatiri omwe ni arathirwo ni mikora akeiga bia bengi. News cia Kenya, the very first 15 minutes ikoragwo igikuo. Gatheti cito talks about death. I am praying here na ngahoya Ngai ithuĩ twĩ haha na arĩa maratuigua tũtigũkua na irio citũ itikoreo. Oh yes. Egũkorwo nĩ ihinda ritũ rĩa recovery. Mũndũ ũmwe nĩ anĩrĩrauga I will recover. I will recover. Tengera mwena ni thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Revelation chapter number 6 verse number 4. Na methũra gatembe ga kerĩ. Na methũra gatembe ga kerĩ. Ngĩigua kĩũmbe kĩrĩa kĩ muoyo gĩa kerĩ kĩoiga ũka. Ngĩigua kĩũmbe kĩa muoyo gĩa kerĩ kĩoiga ũka. Gũkiumĩra mbarathi ĩngĩ. Hakiumĩra mbarathi ĩngĩ. Mbarathi ndune mũno. Mbarathi ndune mũno. Nake ũrĩa ũmĩhaicĩte. Nake ũrĩa ũmĩhaicĩte. Agĩtĩkĩrio anine thayũ thĩ. Agĩtĩkĩrio anine thayũ thĩ. Can you hear me? Agĩtĩkĩrio anine thayũ thĩ. Rekei ndĩmũhunjĩrie hanini. Matukũ maya tũrĩ thĩ ndĩrĩ thayũ. I'm telling you, gũtirĩ na thayũ thĩ. Maũndũ marĩa mekuo toguo ndakwĩra ũhoro wa news iria tũiguaga nĩ maũndũ ũtarĩ waigua, nĩ maũndũ ma kũmakania, nĩ gĩkuo all over. Nginya ũikarĩte ũguo kaguo gũgĩcimero gĩkuo, tũgacoka tũkenderio guoya nĩ mĩrimũ atĩ nginya waganda ũgecira na wambata, mũgambo ũkĩgamba mũrango ũkĩhingana na hinya bu ũkegaya tondũ tũthiũrũrũkĩirio nĩ gũkua all over. Tondũ he mũraika wonirwo mbarathi igũrũ agĩtĩkĩrio anine thayũ thĩ nigetha ũiguage maũndũ ũtarĩ waigua mbere ĩyo. Pastor Sir James gĩcoka ngĩona mũraika agĩtĩkĩrio anine thayũ thĩ. Agĩtĩkĩria anine thayũ thĩ. Gũitĩke kũũraganwo. Gũitĩke kũũraganwo. Nake akĩheo rũhiũ. Nakĩheo rũhiũ rwa njora rũnene. Thikĩrĩria haha. Ũguthũkaga chapter 8 verse 8 of the same verse 8. Mũraika ũyũ aneirwo rũhiũ agĩtĩkĩrio kũrehe ũru wothe thĩ, anine thayũ thĩ, atĩ harĩa ũikaraga ndũrĩ na thayũ. Ũngĩthikĩrĩria mandagĩtarĩ marĩa mokaga TV-inĩ citũ ona no ũrigwo rĩrĩaga kĩ, tondũ ndagĩtarĩ oka akauga ũngĩrĩa waru mũno, waru nyingĩ, warĩa waru nyingĩ nĩcio irarehe mũrimũ wa cancer. Akorio ndagĩtarĩ namo marigo namo mendaga ko nĩ irigo ndũkarĩa mwena wa nathĩ rĩa igũrũ tondũ thĩ nĩ kũrĩ microcnoclosius. Rĩu mũndũ ũtoĩ kĩu nĩkĩ wakĩigua warĩo nĩ nda wa thitoro ũkamenya nĩ microcnoclosius na ĩrenda gũkũraga. Maũndũ ma thayũ nĩmo makũhuria thayũ nĩmo mekira handũ. Wega nĩ gũtiga kũrĩa nyama mũno. Ũngĩrĩa nyama ici ndune, mũndũ ũrĩa angaga nyama kaingĩ nĩ arĩkoraga na thĩna wa microcnotony, nayo nĩ njũru mũno thĩna wa mĩrimũ ĩrĩa tũthondekaga gũkũ. Mũndũ ũrĩaga ngũkũ arĩ ona thĩna, ũrĩaga thũkũma arĩ ona thĩna, ũtarĩaga arĩ ona thĩna, waga kũrĩa nĩ ũgũkua, warĩa gĩkĩ ũrware. Thĩna wĩ mbarathi-inĩ ĩno yonirwo yarĩ na mũraika igũrũ wanetwo rũhiũ anine thayũ thĩ na agetĩkĩrio thayũ ũthire thĩ. Gũitĩke kũũraganwo nigetha wehũgũra gĩkuo, waingĩra matatũ-inĩ gĩkuo, wĩ kanitha-inĩ tũrathoma tuna borithi nja nĩ ũndũ wa itoi. Ona rĩu thaa ici borithi cigũkũ nĩ ũndũ wa sababu yani thĩ nĩ guoya. Wĩ matatũ-inĩ wĩ mũriga-inĩ wa mũrora ũgeciria athi gwĩthũa gĩcihe ndenda kũruta nduthũki na nĩ gwĩthũa gĩcihe nĩ gwakinya rĩu aripue. I am telling
telling you, ogo niguo kuhana. Na gutire mundu utaretigira mundu. Ginya mutumia waku. Kwanja mundu amenya rĩngĩ nĩ wĩkĩte kaũndũ. Mukahĩngĩcana na mama hanini mutiraneria. Mundu arage iguĩto. Mama egarũra ũgaikara thĩ. Angĩthiĩ babu ũkaikaire thĩ ũrĩrĩ. Tondũ ndũyagĩra kĩ. Hey! Ahagira mae ũrĩkana wona mekĩrwo iria kana mũtu. Tondũ he mũraika wonirwo akĩnengerwo rohiũ. Akĩrwo nina thayũ thĩ. Na tukaherio ni mundu ko mundu ina thayo. We are living under fear. Oh my, God help us. Radio na TV goka igakora ungigwo wina gathundo. Uhinyo uguo kaigwe tengera muno. Wone ndagitari. Riu wana ndo igira ini ni hatha vitari uguo othe ni tuthundo. Enda kororo. Ndegatuike cancer. Ni guoya. Hey, kwa gathayo pio. Kana itigwa turi. He mũraika wonirwo. Neno nĩyo mĩhang'o ya itono iria wathomerwo hau mbere. Itono icio nĩcio irĩaga thayũ na gĩkeno kĩrĩa twatũire nakĩo mbere. Na gĩkeno kĩrĩa andũ mategaga. Na thayũ ũrĩa andũ makoragwo naguo. But I have a message for you. Nagetha tũroge mwaka. Verse number 8. Ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ. Kwĩ mbarathi theũku. Nake ũrĩa ũhaicĩte-o. Rĩĩtwa rĩake nĩ gĩkuũ. Igua rĩu. Tiga ĩrĩa yuma na mũndũ. Ũkũrĩtwo atunyane thayũ. Ũcio uma wa gũthondekera gĩkuũ njĩra. Oke amũtunye thayũ. Waiga kabiacara gakahara. Wakumbata ũgacoka ũkona atumia atano akumbata moka kũgĩra ũrĩrĩ. Agakundi kau kakumbato. Ukaingira handu kugura kindu na ngari yaku. Ukaingira shopping ukiuma ukametha nginya rungu rwa iria ingi. Tondu auction ya mauma thutha waku megwetereire urugame. Ikuo na ikururio guo na kirandi over. Ukarigwa yathie ku ukorwo ni thayo ukiinuka. Ugikinya mucie ciana ici cingatwo thukuru. Yani gutare thayo hacoka haumira mũraika ũngĩ. Riu erwo nona kuu gutauma thayo. Riu thie na ritwa riake. Etagwo na rĩtwa rĩake nĩ gĩkuũ. Na rĩu ngĩkaigua mũndũ ũcio wĩtagwo gĩkuũ ndarĩ itherũ. Na gĩkuũ, let me tell you, tondũ ngwenda kwaria na ihenya mũno, kũringana na mwarimũ wakwa wa gĩthũngũ anjĩrire gĩkuũ kĩminaga maũndũ matatũ. 1, cease to produce. Kũu nĩ gũkua. Kwĩ mũraika wĩtagwo gĩkuũ angĩneanwo moko-inĩ maku nĩ makua. Twina andũ aingĩ haha no moko mao nĩ moirwo mũraika wĩtagwo gĩkuũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka ũciarithanie. Ona ũngĩneo ngiri igana thaa ici rũciũ ũgakorwo ũkĩhoya irio. Ona ũngĩigĩrwo biacara ũtigĩrwo nĩ mũndũ ĩndĩku. Moko maku nĩ moirwo nĩ mũraika wĩtagwo gĩkuũ. Kũu nĩkuo gũkua kwa mbere. Cease to produce. Tanyita kiugo kĩu na uge wega. Cease to produce. Ĩyo nĩyo meaning ya mbere ya gĩkuũ. Na andũ aingĩ mũno nĩ makuire. Ona ministry nyingĩ nĩ ciakuire. Ona kanitha nyingĩ nĩ ciakuire. Ona iheo nyingĩ ci thĩinĩ witũ. Ngoma na mũraika ũyũ wa gĩkuũ nĩ marahang'ire mũtigĩrĩra indo nyingĩ ciaku nĩ nguũ. Kabiacara nĩ gakuũ. Ministry nĩ nguũ. Ũini nĩ mũkuũ. Family nĩ nguũ. Tondũ you are not producing anymore. Cease to produce means death. Number 2, it means cease to function. Okay, cease to function. We mokuo. Adwara me gari okirumia gari kiroko yage kuruma. Mahuta hutie betiri makore niyo ina thina maugaga ne betiri ya kwa. No ngimira rero hau. Gikuo ke betiri kaumana na go cease to function. Relationship nyingi cieho no itira function at all. Tondu mũraika ũyũ wĩtagwo gĩkuũ arekereirio akĩrwo thiĩ. Na wathiĩ o make sure mũtũrĩre-inĩ wa andũ acio wothe ũyũire gũkua. They are not functioning. Twĩna andũ matara function. Andũ magĩkũrora marona hana ta wĩna thayũ. Ono hana ta wĩ mũkenu. But you are not functioning. You are not functioning. Kũringana na ũrĩa wa designĩtwo nĩ Ngai. Ũngĩrurumia ngari engine yage gũthiũrũrũka. Mũndũ ũgaga engine ĩno nĩ nguũ. Ũngĩakia redio yage kwaria. Mũndũ ũgaga redio ĩno nĩ yakua. Ikiari na microphone ino yake kwaria. Ikiuga microphone ino nĩ nguũ. Tondũ nĩ ya cease to function. Mũraika ũcio etagwo gĩkuũ.
Na to nginya akorage okwe othikwo. No akohorerie handu. Agohihinyire handu switch. You cease to function. Adore mare kuonaga we busy body. Kwa batongo na guikuruka. Na docio Ngai maheaga thibidi. I mean roho cio wa ngomo maheaga thibidi. Kuma marigiti gukinya koja no athira ndagika 8 uguo. Ndai kondu athire. Agothagwo kumbo ni ungia kabere koguo round. Ohana take. Maroho meri matigire ko function. Matongana rivarori uguo kaigwa kwa mathio nginya marona no gani. Agathie. Cease to function. Na hwaine no arirarira. Todo roho watumire cease to function. Na haria mbere gucicete tu produce. Wagatatu ne cease to live. Kenuko kya mushori. Na we mokuo bio mathikora mau. Cease to live hora kuno athira. Todo ngoma nigetha kohoria kwambagia hanene. You know one thing inyuothe muriete. Hatire mundu hawa ciarirwe mutheni. Gutire mundu ukaga thino atari destiny. Ciana ciothe ciara guikumba ciiria ngudi. That means I'm holding my destiny. Ngoma niwe okunjuraga koya. Acoka kohoreria mitaini. Gutire kindu kiruta roho ucio wa gikuo. Hende mwere, let me tell you something. Can I preach to you kidogo? Elisha tonyire itura. Gutonya itura gwa gikora andu athakata inyui. Atumia athakata inyui. Anake athakata inyui na thuri. No auto areciria tira no ikarage kuu ni uria andu mariega. Akaigwa mutumia mwaka ya haria. Akiuga woi mundu wa Ngai. Mundu wa Ngai. Itura riri urona. Ona wona reitha koguo. Goko gutire mutumia ciaraga. Gutire ng'ombe ciaraga. Ne kore githima ke haria na no kio tu sosi ya mae. Hatire handu hake hakiuma mae. No he murogi wokire akiroga githima tondu ngoma ndathukagia branch. Ngoma thukagia source. Niro hawa gikuo. Githima kiu no kio geitura riri. The only source of water. No githima kiu. Ng'ombe nginywa ina ihu na kumari umaga. Mutumia nginywa na ihu na kumari umaga. Elija kihonia githima. Uthago kihonia. Agikora thuri manyihitie hwai handu. Manyihitie hwai mecire maruga kanyama. Kaga kima mangiria. Audu maruga gakima. Makirania tukuria nake. Gutire nyama gutire matumbu. Umwe wa akiro guthuka mugunda. Tua manyeni. Agethi agetua magorokia. Tondu atuaga na nduma. Ndamenya ni matwatua. No riria mahagirire ngima haha. Nyeni kuhia muthuri omwe kuruma. Elisha aiguire oi! Mundu wa Ngai! Nyongo no ina gikuo. Kwena gikuo nyongo-ini. Andu itarekeije mwire. Hau niho turi. Waikoroka njira ino ni woi! There is death in the pot. Waka kanitha-ini woi! There is death in the pot. Wechire tukurira kanitha-ini ugakora ni kuo magerio mari. Mabirio na praise team. Magereta tukuo tuhana uguo. Kinya iria ithaini igecora. Kekwere. Hendo kura ino gwa athuri a kanitha. Maikaire o. Araka maikorogeti macio makinyia. Nethoni na kurigwa ya maciarirwo nea. Ani amayoire makanitha-ini ma maitu. Wacothereria no gukite kuhoya. Ukauga mundu ugira haria woi. There is death in the pot. There is death in the pot. Gekuo kiyoire everywhere. Mundu akorora uguo akomena toho. Agakubangira uria uguthira. Mundu akomena toho tu akabanga uria uguthira. Mundu urare indo ciake igathira na wiki imwe. There is death. Divorce. No turana iratiganwo. There is death. Can you shout? But I came to tell you something. Pastor, do me how to.
Ingĩkĩrora ngĩona atĩrĩ kwĩ mbarathi theũku nake ũrĩa ũhaicĩte yo rĩtwa rĩake nĩ gĩkuũ na nĩ oimĩtwo thutha nĩ kwa ngoma. Aumĩtwo thutha nĩ kwa ngoma. Tathikĩrĩria rĩtwa rĩake nĩ gĩkuũ. Gĩkuũ haha aumĩtwo thutha nĩ kwa ngoma. Tacothereria nĩgetha wakua kwa ngoma gũkoya. Na I wish I have time ngũhunjĩrie. Gĩkuũ mbere nĩgetha akũraga o kũrĩa gakũragĩra kana nĩ hapĩ-inĩ kana nĩ mũrimũ-inĩ mũru kana nĩ mũkingo-inĩ kana nĩ kũragwo nĩ mĩkora kana nĩ ũgo-inĩ kana nĩ gũthũkio o gĩkua kwa ngoma kwĩ hau nĩkuo thito. Nao makĩheo wathani gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ. Na makĩheo wathani moragage gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ. Moraganage na rũhiũ. Ta imagine kwĩ mũraika mwĩtĩkĩrie kũragaga gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ o mũthenya. Ona ng'aragu ndahoya Ngai mũtigacemanie na mũraika ũcio. Mũraika ũcio ndakagera ruti yaku. Mũraika ũcio ekayore. We ũgakoragwo gĩ Ngai. Ngai ũgakoragwo Mũrang'a. Mũrang'a ũgakoragwo na Ikuru. Agĩtĩkĩrio gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ na maumĩtwo thutha nĩ kwa ngoma nĩgetha kĩrĩa gĩkuũ oraga kwa ngoma gũkoya. Na tondũ wa ihenya rĩrĩa ndĩ narĩo nĩgetha tũrũge mwaka verse number 6 ĩkauga atĩrĩrĩ nĩ metĩkĩrio marũmagĩrĩre na mũthiro ona marũmanĩrĩre na mwanangĩko nĩ tũgũcoka tũrũge mwaka. No hena message before tũrũge mwaka. Pastor Sir, kindly get there for me. Verse 6. Ngĩigua ta mũgambo ũkuma na gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe icio 4 imuoyo. Ngĩigua mũgambo ũngĩ gatagatĩ ka mũraika ũrĩa wĩrirwo anine thayũ thĩ no ũrũmĩrĩirwo wĩtagwo gĩkuũ ũroraga na arũmĩrĩirwo nĩ kwa ngoma na mũthiro na mwanangĩko. Hakiuma mũgambo ũngĩ gatagatĩ ka nyamũ iria imuoyo ũkiuga atĩa? Ũkoiga atĩrĩ kĩbaba kĩa ngano kiumage ciringi. Kĩbaba kĩa ngano kiume ciringi. Na ibaba 3 cia ngano ya caĩri nacio ciumage o ciringi. Ona korwo kwĩna thĩna wa economy inyuĩ mũrĩgũraga ciringi. Na rĩrĩ maguta makauma ciringi. Na ndibei gatagatĩ ka mwanangĩko ũcio rĩ kĩbaba kĩa ngano kiume ciringi. Mũtirĩ hĩndĩ mũkahũta ona kwĩ ng'aragu rĩ kĩbaba kĩa ngano kiume ciringi. Mũkebe wa maguta ume ciringi. There is hope. There is hope. Kĩbaba kĩa ngano ya caĩri nakĩo kiumage o ciringi. Na rĩrĩ maguta na ndibei rĩ ndũgaciĩhie. Icio ndũkahutie.